Kambuni ya maĩ ya Thiwasco ũnyitanĩri-inĩ wa rũhonge rwa mbirarũ na arutwo a University wa Mount Kenya nĩ mabandĩte mĩtĩ ĩtanyihĩire 1000 ceceni-inĩ ya kũtheria maĩ ma gĩko ya Kang'oki, makiuga ũthaka wa mĩtĩ ĩno nĩ ũgũcenjia ũthiũ wa mũgũnda ũyũ wa eka 130. Nĩ tũgũthiũrũrũkĩria na mĩtĩ guothe, to gũkũ tũrahanda gũkũ thĩinĩ, ona kũrĩa fence-inĩ nĩ tũgũthiũrũrũkĩria guothe, nĩgetha gũkorwo gwĩ kũndũ gũthaka na rĩera rĩega, nĩgetha ona mũndũ oka gũkũ akaigua nĩ kũndũ kwega. Maobithaa aya maugĩte gĩikaro gĩkĩ kĩrĩ na makĩria ma mĩthemba 6,000 ya nyoni iria ingĩtuĩka kĩgucĩrĩrio kĩa agendi bũrũri-inĩ. Nĩ tũkũria aikari aitũ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa Thĩka kũrĩa tũheanaga maĩ, nĩ tũkwenda mahande mĩtĩ o mũndũ harĩa arĩ, nĩgetha maũndũ maya ma mbura na climate ũguo ĩthũkĩte, tũthiĩ tũkĩhũranaga namo. Rũhonge rwa mbirarũ na anyiti itemi arĩa mekinyĩtie maugĩte marĩ mũbari-inĩ wa mbere kũnyita itemi rĩa kũbanda mĩtĩ birioni 15 kũringana na kĩoneki kĩa thirikari gũkinyĩra mwaka wa 2032. We have an initiative of having a tree nursery in the Thika Barracks, which has over 100,000 tree seedlings, so that we can partner with other stakeholders within Thika town. Ibinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa andũ ethĩ taũni-inĩ ya Ruiru nĩ kĩnyitanĩte kũbanda mĩtĩ nĩguo kũthingĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, gĩkiuga ũbandi wa mĩtĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩberanĩria andũ ethĩ na meciria ma ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Basically today we'll plant 700 trees and we want to reach to as many as 400 youth today in Ruiru, and in Murang'a as well we want to reach 400 youth. Formed this foundation so that now we can come back to the youth and try and find means that we can help them. Waache pombe, waache drug abuse, waache kuwa idle. We eradicate them in things like planting trees, cleaning the environment and such. Mũingĩ ũbinyĩrĩirio kũthiĩ na mbere na kũbanda mĩtĩ na makĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.